koguo nĩ ngwenda ũthiĩ wethe kĩndũ mũgate na kĩndũ ũngĩnyua nigetha ũhote kũnyitanĩra na ithuĩ twarĩkĩrĩria service ĩno. Amen. Na ithuĩ twĩ gũkũ. Amen. Kei tũcokerie ngatho kwĩ Ngai na kũhũra rũhĩ. Amen. Nĩndĩrenda ũmũthĩ tũgwatanĩre tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngĩ ndarĩ haha ndaririe ũhoro wa hinya wa kũriũkio kwa Jesu Kristo. Ũmũthĩ nĩndĩrenda tũnyitanĩre tũthiĩ o kahora kahora tũrore hinya ũyũ twĩrĩirwo twĩnaguo hihi ũngĩhota kuonekana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ nĩ harĩ thiri cikoragwo cihithĩtwo na ithuĩ wĩra witũ ta athamaki. Mũraririkana nĩ tũrĩ athamaki, wĩra witũ nĩ gwetha kana kuona hena kaũndũ gatigĩtie, ithuĩ tũgathiĩ tũgetha tũgachunguza. Ũcio nĩguo wĩra witũ, nigetha tũmenye ũrĩa kũrathiĩ, nigetha nyingĩ tũthiĩ tũrie Ngai njĩra yaku ĩha. Amen. Hingũra Akorintho wa mbere 1 Corinthians 10:1-5. Nĩngwenda o mũndũ oye thimũ yake. Wĩna thimũ hakuhĩ nawe? Nyoniai thimũ cianyu. Oyai thimũ cianyu mũnyonie. Neighbor waku ena thimũ? Enayo? O mũndũ ena thimũ. Haya, oya thimũ ĩyo ũmĩkĩre silent, ucoke ũmĩige face down na ndũkamĩoe nginya ndĩkie. Amen. Ũmĩige face down na ndũgeke atĩa? Ndũkamĩoe nginya gĩthomo gĩkinye. We ndakwatha ũmũthĩ ũtuĩke mũthigari. Neighbor waku oya thimũ ũke ũnjĩre. Amen. Wona neighbor waku akĩoya thimũ ũke ũnjĩre kana woe guoko na igũrũ. Ũmũthĩ twĩ kĩrathi. Ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twokire bũrũri ũyũ wa Amerika. Amwe aitũ twokire mĩaka mĩingĩ tene. Na when we entered, rĩrĩa twaingĩrire bũrũri ũyũ, kũrĩ andũ maumire mũciĩ moe Ngai wega na mehandĩte thĩinĩ wa maũndũ ma Ngai. Na moka gũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩrire bũrũri ũyũ ũkĩmameria. Nĩtũcemanagia kaingĩ na andũ aingĩ na makauga niĩ ndarĩ mũini, niĩ ndarĩ mũhunjia, niĩ ndarĩ mũtongoria wa yuthi, ũhoro wa maũndũ ma Ngai. No ndoka gũkũ ngĩigua tu ndathira hinya, ngĩkorerwo nĩ maũndũ, ngĩaga hinya, ngĩherania na maũndũ ma Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ maumire Kenya matoĩ Ngai, no ũrĩa maingĩrire bũrũri ũyũ maingĩrire na njĩra ya magegania, na maingĩra magĩtuĩka a kwambatĩra thĩinĩ wa maũndũ ma Ngai. Amen. Magĩtuĩka andũ a kwĩnyitĩra maũndũ ma Ngai na makĩrũgama igũrũ. Na ũndũ ũmwe wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ Ngai nyingĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ Ngai nyingĩ. Na Ngai iria niĩ nyonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ya mbere nĩ Ngai wa mbeca. Ngai wake, the God of mammon, prosperity. Every time warora neighbor yaku ũrĩa areka maũndũ ũkaigua reke njĩke maũndũ. Na aingĩ aitũ arĩa tumĩte Kenya, gĩcagi kĩrĩa umĩte, ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo ng'ania nĩ arakire nyũmba, na we ũtũire Amerika, nĩkĩ ũtarĩ ũraka yaku, nawe ũkanjĩrĩria ihenya rĩu. Iyo nĩ Ngai ĩmwe. Ngai ĩngĩ nĩ God of healthcare. Matũheaga insurance, magakũhe ndagĩtarĩ kuma gũciarwo gwaku. Ciana citũ cigĩkũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makoragwo metĩkĩtie ndagĩtarĩ
gukira Ngai koguo uri ihenya rĩa gũthara ciana ciaku kuma gwĩtĩkia ndagĩtarĩ metĩkie kĩ Ngai nguhe ithatũ tuga Ngai ya mbeca kana God of prosperity makwĩraga the American dream woka gũkũ nĩ kũrĩ kĩroto ndinu warotire ati ugie nyumba ugie ngari igĩrĩ ugie mutumia ugie ciana igĩrĩ wa mwanake na wa muiretu ucoke ugie ngui kana nyau kĩu nĩkĩo kĩroto kĩa America ndinu warotire no aingĩ aitũ nĩ tũgwatanĩire na iroto ici na ndũĩ nũ warotire urateng'era ati nigetha kĩroto gĩkĩ ũgĩkinyanĩrie na tiwe waheirwo kĩroto gĩkĩ we Ngai ukiuma Kenya akuheire kĩroto kĩrĩkũ akwĩrire akũrehe bũrũri ũyũ wĩke atĩ tondũ we ndwahaicire ũkĩhitha thĩinĩ wa meri wathire na ũkĩheo embassy njĩra yaku ya kũingĩra gũkũ was a valid way of getting in ndwehithiranirie nĩ kũrĩ andũ mehithanirie tiguo na tũgĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na amwe aitũ tũthingĩuma gũkũ nĩkuo tondũ wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ we Ngai akũrehire gũkũ nĩkĩ agwĩtĩkĩrĩirie ũthiĩ kwa embassy ona ũtoe gĩthũngũ na ũgĩconvince mũndũ ũcio atĩ nĩ ũgũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akũheire favor ĩyo nĩkĩ tondũ ti gĩthũngũ gĩaku ti wega waku ti gĩthomo gĩaku amwe aingĩ aitũ gũkũ ti gĩthomo ti atĩ warĩ mũthomu atĩ nĩkĩo makũrekire ũke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ĩngĩ nĩ Ngai ya gĩthomo Ngai ĩngĩ nĩ Ngai ya kĩ ya gĩthomo thoma rĩu ũndũ ũmwe njokete kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ũngĩenda kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wone kana hena Ngai yambararĩkĩte ũngĩenda kũmenya kana hena idol that has been lifted above God ũkaga na kũnyitithania na kũrĩa na kũnyua kũrĩa na kũnyua the appetite of eating and drinking na ũrĩa ũngĩhota gwĩtuithania na appetite ya kũnyua na kũrĩa no kwĩhinga ĩra neighbor yaku no kwĩhinga na nĩkĩo ndakwĩra wĩige thimũ yaku face down wĩhinge ndagĩka 30 nigetha ũigue ũrĩa Ngai arenda wĩigue ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda kũmenya ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kũiga irio na kĩndũ gĩa kũnyua thĩ hena Ngai ĩkĩte atĩa yambararakĩte mbere ya Ngai more than God that's the number one way of knowing if there is an idol that has been lifted up above God in your life is how we eat and drink rĩu ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o mũndũ haha ena refrigerator na makĩria hau wĩna freezer na makĩria hau wĩna double freezer ĩngĩ amen wĩna fridge wĩna freezer wĩna freezer ĩngĩ I have no doubt tondũ nĩ njũkĩte kũmũcerera atĩ wĩna freezer wĩna fridge na wĩna kĩ wĩna freezer ĩngĩ there is an abundance of food in this country kwĩna wĩingĩ wa irio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kwĩhinga na gũthiĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo andũ aingĩ makwĩraga atĩ nĩ ũrenda kwĩhinga iga thimũ yaku kĩ thĩ nĩ ũrenda kwĩhinga amba ume Facebook hau gũtirĩ kwĩhinga gũtirĩ ũndũ
ureka ndwihingite. Jesu ni ari na Facebook, Jesu ni ari na WhatsApp, Jesu ni ari na TikTok. Kwihinga kuria Jesu ehingaga ni kwihinga kuhana atia. Tondu ni tuwe kwihinga kuria mehingaga hindi iyo ni kuo kwarutaga wira ureciria ngoma iria cie thiini wa thi ino no cihote kwenyihiria mbere yaku tondu ni waiga thimu thi for 30 minutes utawicirie. Ngai iria cie thiini wa thi ino can they bow before you because you have put your phone down for 30 minutes? Nie nawe turi andu natural bodies, natural people, but we live in a world kuria thiini wa thi no bara iria cie thiini oguo Pastor Mary ekugaga bara iria cire thiini wa thi no ni bara cia kiroho na citingihotekeka in any other way tiga nawe uthie thiini wa thi ya kiroho nigetha we bara. Tuthie Akorintho wa mbere 10. Korintho wa mbere 10. Hingure haha nigetha tutwarane hamwe. Amuriri ario aithe witu ndikwenda mwage kumenya ati maithe maitu aria atene othe maikaraga mahumbirirwo ni itu riria na magitwikania othe mai-ini ma iria riria othe magigitwika ta makibatithitio matwike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu na magitura mariaga irio o imwe othe iria cia kiroho na makanyuaga ya kunyua o kimwe othe o kiria kia kiroho nigukorwo manyuaga mai moimite ndumba ni ndumba ine ya ihiga yari ya kiroho iria ya rumanagirira nao nayo ndumba iyo ya ihiga ni Kristo. No riri aria aingi muno ri Ngai ndanaigana gukenio nio amu kung'auranio ng'auranirio niwe weru-ini. Uyu ni Paul arandikira kanitha ga Akorintho akamera atiriri nindirenda kumuhe umenyo na ndimwire atiriri maundu maria maithe maitu mahitukiire maundu maria ciana cia Israel mahitukiire mari ngerekano twaheagwo ni Ngai. Koguo riria wathie guthoma kirikaniro ni Ngai akoragwo agikuhe ki ngerekano uthome kumania nayo. Agacoka akauga atiriri andu aya mari rungu wa itu, the same itu. Andu aya makirire ruwi othe. Amen. When urayona andu aya mariaga o irio imwe. Ni urayona andu aya manyuaga mai o mamwe gutiare mai special. Mai mari ki mamwe irio ciari ki imwe. Nie nawe tuthiaga kemwe tuthiaga Walmart hatire duka special yakwa nitukoranaga na inyue. Amen.
Na akamera atiriri, eke tuhuthire ngerekano eno that naturally turaria ki irio imwe tukanywa ki mai mamwe. Na spiritually tureka atia turaria ki o mwiri uriku umwe tugacoka tukanywa mai o mamwe. No, akaririkiria akauga atiriri, andu aya othe ni kung'aurwo mang'aurirwo othe, twitu Joshua na Caleb, othe mageka atia making'aurwo. So it is possible kuria na kunywa irio imwe iria ni Jesu Kristo. Ate nie nawe no tukorwo twitikitie Jesu Kristo na amwe aitu mang'auru. Amwe aitu meko atia mang'auru. Niki tondu he discipline tutari turehe discipline ya irio. Muthi turariria uhoro wa kwihinga na mahoya. Discipline ya irio. Riria ngoma angienda gukunyita wega akurehagira ki irio. Mitego meigi ngoma anenda kunyita thiini wa bururi uyu, he has come in the way of food. Food served by others, food that I have eaten. So the food is really given here. Guti kundu thiaga matagaga gukuhe irio, no ti kundu guothe kuriagwo ki irio. Ti kundu guothe kunyuagwo ki mai. Na ndungihota kumenya tiga ukuhaniriirie na Ngai. Nikio twihingaga kuria na kunywa to curb an appetite. Kunyihanyihia gukorwo. Tunyihagia gukoroka gwitu kumania na kwihinga na kuhoya. Tondu turi andu akoroku. Na Ngai ni ati turi andu ki akoroku. Agikorwo ndoi ndangiaheanire thimu. Thimo 23. Thimo 23. Hau yugaga atia? Nimekire iguru na Gathogo. Thimo 23. Proverbs 23. I think hau kiambiriria-ini. Niramiona Chris. All right. Tuthome hamwe. When you sit down to eat with a ruler, ndienda kumuthomithia. Tondu we ni wiyuwi wi mwana wa Ngai na wathanaga thiini ya thi ya Ngai mundu uri ungi muikarania nake yugaga tafarira tashu jichunguzie mundu uyu twaikarania nake no na angikorwo ndimu twendere ikauga atia. Consider carefully what is said before you. Weke atia utafarire kana weciririe kana uchunguze niki waigirwo mbere yaku. Tondu we ni wiyuwi mundu ucio ungi ni wathiriku. Tuendelee. And weke atia wekire kahiu mumero-ini waku uratuhe ugi. Wekire kahiu ki mumero-ini waku. No ndungihota gwikira kahiu mumero-ini waku angikorwo nduri wagaria gwika atia wikira kahiu ki mumero-ini. Ti muthenya uria ukarirwo metha
ukamenya gwikira kahiu mumero-ini rwaku. It means to curb your appetite. Utige gukorokera. Todo muthenya omwe ni ugakinya na ni ugaikara ni wikarite thi na thu ciaku. Pastor Mary aturirikania twira bara cieho. Bara cieho. No angiko nduri wahota ku curb your appetite. Waikarage ikaro-ini wira-ini. Tiga kwaria abokire. Abothikiririe. Abaurie roho mutheru niki kurathi na mbere haha. Makurehera pizza ukambe kuria na now. If you are a man given to appetite, angikorwo wi mundu utahotaga kunyitirira appetite wero wikire kahiu mumero, endelea. Keep on. Do not desire his delicacies, for they are deceptive what? Food. They are deceptive food. Tini ndakwira ni kiugo kia Ngai geka atia ya kuhe ugi. Thiini wa bururi uyu ni ugubatara kwihinga na kuhoya. Gutire njira ingi. Hatire njira ingi. Thiri niki? Kwihinga na kuhoya. Twahikania uguo he mutumia warugaga kapirao. Akarehaga. Akandehagira. No nani ndari ki? Ndari mukoroku. Ndaheo gapirao na ndiekaga atia. No koya ndoga na ngeka atia? Ngaria. But ndarwaraga every week. Da. And on that note, he mundu uratwika nda. Wikara uratwika nda. Lightening of the stomach. Tukirikiria ni gukuhoya. Ndiye kana wi online kana wi haha. Muthenya umwe ndamukira kamucere kau kiigua Ngai akinjira atiriri. Ikamucere gaka ni ndakwira ukariage. Ukenda gukomithia ki? Mugamba ucio. Tondu wa mbere ni ukwambite kunyihiria wira waku wa kuruga. Ingi hena irio na ni nyingi. Hau niho ndamenyire ati ni gutegwo ndekagwo atia. Ni gutegwo ndategagwo. Ni ngoma ahitukire ki? Mundu. Ngai akihe ugi. No kuhoya ndahoire. Ndierire mutumia undu. No mahoya ndanjirie kuhoya. Ucere ucio ndwarehirwo ringi. He mwanake wi guku kanitha-ini. Na ni akoretwo akigio ni maundu maingi. Na muthenya umwe ngimunyita ngimwira ni ndirenda nie nawe tutwarane thiku 7 tuhoe. Akijira ndiretikira. Ngimwira but one thing ndirenda umenye ati rucio rucini ukamukirurwo na irio. One thing I want you to be careful. Rucio rucini ukareherwo ki? Irio. And waguku nwa thiini wa bururi ino ya America. Koguo ti mundu wa kuma ki? Mucii. Mande rucini niguo twanjiria kuhoya mande rucini. Kindu thaa 5 mundu wari customer wa kambuni yao macemanitie orita ki?
rimwe agĩũka akuĩte ka boxi kena irio cia thikũ cigana thikũ cigana no ũkĩraga kĩroko ageciria reke ndwarĩre ng'ania irio nduge gũkũ Amerika irio cia thikũ kĩ mũgwanja mwanake no kũmakamakire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra pastor, they just delivered a box of food at my workplace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chicken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 biscuits. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mashed potatoes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 coleslaws. No way menu yaku. Kiria wendete kuria wega. No way. Tiga ngoro yaku, tiguo. Ngoro yaku noyo iũĩ. No nĩ kũrĩ andũ me mahinya mangĩ makĩria ma we mathiaga makĩmenyaga ũrĩa kĩ maũndũ marathiĩ. Makauga nanga mũndũ ng'ania nĩ atue itua rĩa kũhoya na kwĩhinga. Reke twĩke atĩa? Tũthiĩ hau tuone nĩ atĩa areka. Nĩguo mekaga. Danieli aarĩ bũrũri wa Babylon. Atahĩtwo kũrĩ andũ angĩ matahĩtwo hĩndĩ ya Danieli, to Danieli atahĩtwo. Marĩ kĩ? Aingĩ nĩ ũreyona? Inyuĩ mũtangĩhota kũinũka nĩ ũreyona? Marĩ kĩ? Bũrũri wa ũgeni. Na thĩinĩ wa bũrũri ũcio kwarĩ na ngai ciaikarĩire andũ. Danieli ahotire atĩa gũikara gĩikaro kĩa arogi, ago, andũ arĩa mathomaga njata, ahotire atĩa gũikara gĩikaro kĩao, agĩcoka akĩhamba igũrũ rĩa gĩikaro kĩao. Tondũ nĩ ũraririkana gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire kũheana kĩroto kĩrĩa mũthamaki arĩ nakĩo. No Danieli wekire atĩa? No nĩ ũraririkana Danieli akĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio, maikara kũu maheo irio, oigire atĩa? Hei kĩ? Hei kĩ? Hei maboga. Agĩka atĩa? Agĩkĩra kahiũ kĩ? Mũmero. Akiuga I cease to take care of my gũkoroka. Irio ici cianyu nĩ njega na nĩ thaka. Kĩrĩa mũranyua nĩ kĩega na nĩ gĩthaka. No nĩ ndecagũrĩra gwĩkĩra atĩa? Kahiũ mũmero. Hei kĩ? Maboga. Ndũgũtuĩka mbũkũ na mũthenya ũmwe. Ĩra neighbor yaku ndũgũtuĩka mbũkũ na mũthenya ũmwe. Ndũngĩtuĩka mbũkũ na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe kana erĩ kana kĩ? Ĩtatũ ndĩngĩgũcenjia. Ndũngĩrwara nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe kana erĩ kana ĩtatũ. Ndũngĩkua, ndikwĩte. Ĩra neighbor yaku ndũngĩkua. Ndũngĩkua. Tiga gũthikĩrĩria mũgambo ũcio kwĩraga nĩ ũgũturwo nĩ mũtwe. Ndũgũturwo nĩ kĩ? Nĩ mũtwe. Ngai nĩ egũkũheaga wa kwĩhinga na gwĩka atĩa? Na kũhoya nĩgetha ũhote igũrũ rĩa arogi. Na no ũrĩa mararuta wĩra gaka karathi gagĩkaga atĩa? Ishindwe katika jina la Yesu. Nĩgetha ũhote kwambatĩra igũrũ rĩa arogi, ago na arori a njata, no mũhaka wĩke atĩa? Wĩhinge na ũhoye. Wĩhinge na ũhoye. Nĩgetha ũhote gũikara o ũguo ũtekũnyugunyia rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, no mũhaka wĩke atĩa? Wĩhinge na ũhoye. Nĩgetha ũhote gweterera Ngai thĩinĩ ya ũndũ ũrĩa ũramwĩtĩkĩria, no mũhaka wĩke atĩa? Wĩhinge na ũhoye. Nĩgetha ũhote kũiga thimũ ĩyo thĩ. That's another God.
another idol. Nigetha uhote kumeiga thĩ ndagĩka 30 uhote kuhoya no mũhaka wĩke atĩa wĩhinge no hoye hatirĩ njĩra ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna arogi aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna ago aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna anjata aingĩ na ciana citũ no cirabundithio macukuru-inĩ maitũ nigetha ciana ciaku she rise above these powers haka twĩhinge na tũhoye angĩkorwo Jesu mũrũ wa Ngai nĩehingire we nĩ weũ toria neighbor yaku we nĩ weũ no gũtoria atĩa ũreciria ũgũtoria atĩa angĩkorwo Jesu nĩehingire na ririkana rĩrĩa ngoma amumĩrire okire na kĩ amwĩrire atĩa garũra kĩ mahiga matuĩke mũgate gũkũ kwĩna mĩgate mĩingĩ mũno Amerika rĩrĩa Adamu na Hawa marĩ harĩa in the Garden of Eden mareheirwo kĩ itunda maremirwo gwathĩka nĩkĩ nĩ gũkoroka maremirwo gwathĩka nĩ ũndũ wa gũkoroka verse 2 Corinthians 10 tũkũrĩkĩrĩria hau na verse ĩno 2 Corinthians 10 ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega na nĩtũgũthiĩ tũkĩrutanaga o kahora kahora tondũ nĩ ũhoro mwega rĩrĩa twoka na twahoya na inyuĩ na muona Ngai akĩruta wĩra nĩ ũndũ nĩtwĩkĩte atĩa nĩtwĩhingĩte na tũkahoya and this is a key nĩ cabi ĩheanĩtwo kũrĩ ithuothe Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ thikũ 40 andũ arĩa matigirwo magĩaka kamũhianano kiugo kĩa Ngai gacoka gĩkauga atĩrĩrĩ magĩikara thĩ makĩrĩa makĩnyua magĩcoka makĩanjĩrĩria gwĩka atĩa kũina Musa athiĩ mahoya andũ a Ngai nao matuĩka kĩ very idle matuĩka very idle maka mĩhianano macoka maikara thĩ marĩa manyua na meka atĩa na maina ndaci tondũ o mationire bata wake akwambata koguo no tũrore andũ angĩ tuge acio reke mekage atĩa mambatage ririkana ithuothe tũbatithĩtio into the same baptism which is Jesus Christ ithuothe ciana cia Israeli citarĩ na ũmenyo ũcio atĩ marĩ na ũhoti onao wa gwĩka atĩa kwambata kĩ kĩrĩma kana ona Moses ambata Musa ambata nao matigwo magĩka atĩa makĩhoya matikauge atĩ no Musa tu wambataga kĩ kĩrĩma 4 nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ no nĩ iria na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya kwĩna ihingo ciakĩtwo cia hinya na the only way ũngĩcimomora nĩ kũhoya na gwĩka atĩa na kwĩhinga kwĩ maũndũ menyitĩrĩire na the only way ũngĩmeheria nĩ kwĩhinga na kũhoya thĩinĩ wa nyũmba yaku kwĩ maũndũ menyitĩrĩire na the only way nĩ kwĩhinga na kũhoya rĩrĩa andũ moka counseling nĩ tũmoragia atĩrĩ mathĩna maya moka namo nĩkĩ mwĩkĩte na mĩaka ĩyo yothe angĩkorwo haticenjetie don't you think it's time to do something new
Angĩkorwo ũrĩa tũkoretwo tũgĩka gũtikoretwo gũkĩonekana maciaro I think nĩ kahinda ga gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩro ma ngoro. Kwĩ maũndũ ngoro yaku ĩkoragwo ĩĩrĩte na ĩka-decide ũguo nĩguo. No nĩ ũkaga ũgeka atĩa? Ũgatharũria maũndũ macio ũkahe Ngai kahinda nĩgetha ũmenye is this what it is. Nĩ tũrenda kũhingũra biacara no tũtirĩ tũrahota gũtuthukania. Ĩkai mahoya, mwĩhingei. Ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgirĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri. Kwĩ maũndũ makoragwo magũthiũrũrũkĩirie magatuĩka rũgiri. You cannot come out. The only way to break through nĩ through mahoya na kwĩhinga. Nĩ ndora harĩa nyuma. Bible ĩno ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa wa Ngai ũmenyeke na tũkataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Jesũ Kristo. Kwĩ maroho na kwĩ meciria makoragwo menyitĩte ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. And the only way you can break through is by prayer and fasting. By prayer and fasting. Ũreyũria thĩinĩ wa ngoro yaku kwanjĩrĩria atĩa? Esther oire thikũ cigana? 3. Na nĩguo njĩraga andũ hau nĩ handũ hega ha kwanjĩrĩria thikũ 3. Na arĩkia kwĩhinga mũthamaki amwĩrire kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩngũkũhe up to half the kingdom. Nuthu ya ũthamaki ũrĩa ndĩnaguo nĩngũkũhe. We wehinga thikũ 3. Ũcio nĩ mũthamaki wa thĩ ĩno. We wehinga thikũ 3 Ngai egwĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Anjĩrĩria nĩ ũkuona ũhoti. Invite Rufus. Karibu on the keyboard. Nĩngũria Chaplain Mary na nyina wa Nyeki moke manyitanĩre na gũteithia andũ kwamũkĩra mũgate na thakame. Ũũ nĩguo nguga. Ũmũthĩ nĩ tũranyuanĩra na tũrĩanĩre hamwe. Ũkai karibu. Tũranyua na tũrĩanĩre hamwe. Ithuothe tũkũrĩa mũgate the same. Ithuothe tũkũnyua thakame the same. Tũkĩririkania wĩra ũrĩa warutĩkire thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Tondũ aigire ĩkagai ũũ maingĩ kwĩririkania. So twenda kwĩririkania atĩrĩrĩ atĩ othe marĩire irio imwe cia kĩroho, othe manyuire maĩ mamwe ma kĩroho kuma ndũmba-inĩ, na ndũmba-inĩ ĩyo yarĩ Jesũ Kristo. Nĩguo tũrenda kwĩririkania rũcinĩ rũrũ tũkĩnyitanĩra hamwe. Marĩire mwĩrĩ ũmwe na manyuire maĩ mamwe. No aingĩ ao nĩ kũng'aũrwo mang'aũrirwo. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũtigũtuĩka andũ a kũng'aũrwo. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũtuĩka wa kũng'aũrwo. Tondũ nĩ twĩ mũbango wa ngoma ũkagwo wa gũka gũkũnina na gũkũrĩkia biũ na gũkweheria. No Ngai ena mũbango mwerũ wa gũkũhe muoyo na muoyo makĩria. Gĩthũngũ kiugĩte to give you a life and life more abundantly. Koguo hangĩkorwo hena handũ hagĩte muoyo na muoyo makĩria, ngoma wĩra-inĩ. Na ndũgatuĩke wa kũng'aũrwo. Ndũgatuĩke wa kũng'aũrwo.
wihande thĩinĩ wa Jesu Kristo. Na angĩkorwo ndũmũĩ Jesu Kristo ũyũ, kahinda gaka nĩ gaku ũmũmenye one on one. Hatirĩ njĩra ĩngĩ no ũmũmenyire one by one. Angĩkorwo wĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ wamwĩtĩkĩra, oya guoko gwaku na igũrũ, nĩngũhoya nawe. Ũrenda gwĩtĩkĩra Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ, na nĩ ũrenda kwanjarĩria gũthiĩ nake hamwe, oya guoko gwaku na igũrũ. Twĩkaga ũguo nĩ ũndũ nĩ tũhetwo watho nĩ Ngai, na tũkaheo wĩyathi igũrũ rĩanyu as ministers to give you to present Christ to you. Angĩkorwo wĩ haha na no wende kũmenyana na Jesu Kristo wega, oya guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo no igua kumania na ũmũthĩ no wende kũhonoka rĩngĩ, kana commit your life back to Christ, oya guoko gwaku na igũrũ. Hatirĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa metha yaku ĩrĩa ũtwarĩire mbere itũ Ngai. Ndaria muoyo na muoyo makĩria thĩinĩ wa andũ arĩa othe maratwĩrorera online, na thĩinĩ wa andũ arĩa othe twĩnao thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rũrũ Ngai. Reke wĩra ũrĩa ũtuĩte kũruta thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo ũtuĩke wa gũtwĩkĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai. Atigakorwo ona ũmwe witũ ũgũtuĩka wa kũng'aũrwo nĩ maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria hinya na tũharia kũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Hei andũ a Ngai gĩathĩ, nĩgetha twetanĩrĩre. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩgenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ũkiragia ngwe, ũgĩthegia hinya waku, ndigĩtiga ona kamwe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, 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 irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga. Ciothe nĩ Ngai ũtũhete,
ciothe nĩ Ngai ũtũhete. Ũhoti ũrĩa tũretha wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ũhoti ũrĩa tũretha wĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. O mũndũ nĩahota kũhingũra. Amen. Eke twamũkĩre kĩririkanio kĩa ũrĩa wĩra ũrĩa warutĩirwo igũrũ rĩa mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũndũ witũ. Eke twamũkĩre hamwe. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Twawamũkĩra na nĩ twetĩkania na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Eke tũnyite gĩkombe hamwe. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Nĩ twamũkĩra hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacokia ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa the new covenant that we have entered in Christ. Twetia hinya na ũteithio na ũmenyo kumania na kũrĩ we Ngai. Menyerera ngoro citũ, menyerera meciria maitũ, menyerera familia citũ, menyerera andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie Ngai, na ũtũhe ũtaũku wa cikaro iria ũtũigĩte. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Kwaheri arĩa me online. Amen.